Hindi icera ritu thukuru-ini wa muthingi wa Ndurarua turakorerera arutwo a kirathi kia mbere mari mathomo-ini mao ma nyimbo kana music class. Ithomo riri riria rironekana gukorwo rikiendwo muno ni ciana ici ni rirakoretwo ritianiirio mutaratara-ini wa 844 kuria ihinda-ini riri ni rimwe ria mathomo maria thirikari kugerera ministry ya githomo yendekithitie mutaratara-ini mweru wa 2663 uria ukoretwo ugithi na mbere kugerio mathukuru-ini magana mana ma mirongo mugwanja. Na tukenda kumenya uria arutwo marayukia mutaratara uyu. Inanchangamsha na inanisaidia kucheza. Oho ni aratutariria ati kuri na ugaruruku munene kuri arutwo aingi maronekana gukenerera mathomo ngurani maria mongereirwo mutaratara-ini uyu. Ciana ni ciwamukirite muno to tariu mabuku urakora o mwana na ibuku riake na ibuku riri ni ariinuka nario kwoguo na mbica icio i hau tondu mbica ni cio nyingi ni ekuhota gwikira nginya aciari muci maundu maria onire hau mbica-ini ni ekuhota kumeka na agatuma nginya kunyita gwake kwa maundu gukorwo gwithi kwa level ya iguru. Kuringana na mwarimu munene Irene Musyoka, rugendo rwa mutaratara uyu rutikoretwo ruri ruhuthu no ni undu wa kunyitanira na arimu ake ni mahotete kurutithia wira uria kwagiriire. Of course, we realize there are some teething problems, but we have worked on it in conjunction with the KICD and the Minister of Education because they have been coming here to monitor what we are doing, and we have shared all those teething problems and the challenges that the new curriculum came with it. Oho Musyoka ni ugite ati mutaratara uyu ni wa kiguni kuri arutwo kuona riu mari na uigiririki makiria ukiringithania na hau kabere. Have become very interactive. Now they are able to express themselves because of the work of the teacher is just to guide, and you give children tasks to tackle and they come up with a solution. Hari mathomo maria arutwo mari koragwo magithoma ni mathabu, githweri, githungu, mathomo ma maria maturigicĩirie, nyimbo, utheru, ucori, mathomo ma mirire miega na mathomo ma ukristo. Mutaratara uyu mweru wa githomo wa 2663 ni utanyitwo gukorwo kirugurio mwaka turorete hari mathukuru mothe guku bururi-ini. Mieri itandatu tu kuma mutaratara mweru wa githomo gukorwo kirugurio hari mathukuru 10 kaunti-ini ciothe mirongo na mugwanja. Arutwo na arutani ni maugite ni makoretwo magikenerera mathomo mothe maria makoretwo magithoma kuria maugite ni mehariirie wega kuri mutaratara uyu mwaka turorete riria ukarugurio mathukuru-ini mothe bururi-ini. Ngiribotira Kameme TV kuma cukuru-ini wa muthingi wa Ndurarua kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni mwihaki wa Kamau.